Kanitha-inĩ wa Almighty God taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ Mathioya nĩkuo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru manyitanĩire na Kristiano. Aya othe mathiĩte na mbere gũkũmithia ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Gachagua akiuga nĩ thoni nyingĩ President William Ruto agĩtongoria mĩario ya gwetha thayũ mabũrũri-inĩ mangĩ rĩrĩa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. It is pointless, Mr. President, for you to pretend to be creating peace in DRC when your government is abducting and killing our children. It doesn't make sense. That is pretense. How are you concerned about the insecurity in DRC when under your very watch your government is abducting and killing our young children? Oroho no mokĩrĩire minister wa marĩa matũrigicĩirie Eden Duale nĩ gũkĩrĩra minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũmithia ciĩko ici cia ũnyitani mĩgwate. Duale akĩmũria atige wĩra. Eden Duale, you have no moral authority to tell Justin Muturi to resign because he's not going to resign. Mwanogio newe meke ũrĩa gatiba kamerĩte. When Duale, you are talking about Muturi resigning, we know you are trying to preserve your kinsman Nurdin Haji, because Muturi, you asking Muturi to resign because of telling us the truth. I know many of the times like people think it's a joke. It's not. When you go to say that, when people are saying that our children should not be murdered, you tell them to resign. I hope one of these days it is yours that is abducted, it is yours that is killed, and we see how you are going to react and what you are going to say to us. Morĩtie andũ ethĩ kwaga kũguoyohio na mathiĩ na mbere kũrũnga thirikari harĩa yogoma nĩguo kinyanĩrie tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Gen Z tuliona vile iliwauma mlipowaweka kwa majeneza mkaonyesha wamekufa. Sasa vile tumepata vijana wetu wengine wamepatikana wameuawa, dawa yao tunaijua. Wakiua tunawaweka kwenye jeneza. Inawauma, waache kuua vijana wetu. Timu yetu mawakili tumepatia kazi, waendelee kuswaga na kuleta all the evidence and data ya tutengeneze kesi mzuri ya ICC. Watu wengine kwa serikali lazima warudi Hague. Gachagua augĩte gũthio na mbere gũthikĩrĩria mũingĩ wa ituri ciothe cia bũrũri akĩranĩra gũkaheana mwerekera mũthĩ wa kiumia tarĩki 9 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu ya kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje. Ama mungetaka tuwafungie? So tukaona tuchukue maoni kwa kila mtu. Na bado ninaendelea. Kwa hivyo nimechelewa kidogo. Lakini tariki 9 Sunday coming ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Nitaongea kwa maredio zetu zote. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.